How are you? Andå aitå må hana atä a nä getå må geithie må thä na Sunday hwainä si nimewamis. Mkoaje? I can see Regina David na kina Malaki Hanan. Veronica Kefue, how are you doing? Good to see you. Sijui saa hizi ni China ama ni wapi. The fact remains that Vietnam, kama vile tuliambia Malaysia, tukaiambia bye bye. Vietnam pia sasa itabidi umekubali tumekutoka. Yes. Penina Benjamin, how are you doing? Miriam Washira, habari gani? Phyllis Mogoko. The journey to Malaysia, Vietnam is over. We now proceed to China. Muthe niko hera Vietnam. Na badi odore fandi, we will only take 3 hours go to China from here, from Vietnam. That is the interesting part of it. So it was a journey between Malaysia, Vietnam, and China. So from here to ati no ucio taranyita Adios amigos nä kuga atia no ucio Maleki Hanan umejibiwa na Wangui Dongorecho. Kwa heri marafiki. Inasemanga hivyo, kwa heri marafiki. Yes, Elizabeth Kioi, how are you doing? Veronica Kifuyo, tuko poa sana, we've missed you people. Asante sana. So ithuĩ tũrĩ kuo mũndũ gwĩtwo Amũyũ, tũrĩ kuo na Jehova, from Malaysia to Vietnam, then from Vietnam to China. China atukai sana. Imagine from here to China is only 3 hours. Just 3 hours. Ni kama kutoka wapi? Kutoka Malaysia to Vietnam, we took, I think, also 3 hours. Isn't it? Yes, we took 3 hours as well. Yeah. I can see your bags are packed. Of course, yes, Shelmy. China sasa. China. China ni 3 hours. Yani China ndio majirani hapa na akina Thailand. And of course akina nimeona Bangkok kama nimeona nini? Cambodia. I've seen Philippines. Nimeona nini ingine? Ni Bangkok kama nini hiyo? Anyway. So we have to finish our journey in China. And then we go back to Kenya. But the journey in Vietnam at Hyatt Regency, West Hanoi, it's over and over. So we now pack to go to where? To China. Yes. Kenya tunarudi tu. Afrika bado tunakuja. Sikuwa na wasiwasi. Afrika bado tunakuja. We are coming back. Sawa sawa. Community Family TV, thank you so much. Makofi na ikareti studio. Thank you for makilia wa moyo. Farodi Belgium na kam lini? Tour ya Belgium nafikiri itakuwa imeshikana na ya Canada. Belgium, Canada itakuwa imeshikana hivyo. Nayo ya US, UK itakuwa imeshikana hivyo. By the way, I've been trying to figure out, kwa sababu nataka kuwaletea saves kutoka China. For now I'm sourcing locally, but I'm trying to see if I can be able to bring them direct from China. And nafikiri pia Malaysia tumepata nafasi ya kupita mahali kama kwenye crude oil na mafuta ya kupikia huwa inatoka. And kuna wale pia walifika huko factory kuona venye huwa inaprocessiwa from crude oil to the kwa mafuta ya kupikia sasa. I think we call it palm oil. Palm oil. So tukaenda kwa manufacturing ya furniture, mahali zinaundiwa kabla zituletewe, the imported ones. Tukatoka hapo tukaenda wapi?
Um, wapi kwingine tulienda? Tumeenda places mob, karibu nisahau. So we've really done a lot here. And by then I realize hapa Vietnam ndio kuna ile factory kubwa sana ya Samsung. Yes. Of course najua kuna South Korea and ingine iko wapi? Niliona ingine iko wapi? South Korea, alafu sijui na wapi, but pia hapa kuna factory kubwa sana ya Samsung. And I've realized also their prices are very nice. So, si mtume pesa alafu ni wakujie nazo. He. Naomi Gadia, how are you doing? Amoyo Rainbag, Makobe na Rifari ni relatives. Rifari na waigajwaga ni onyo na game relatives. Penina Benjamin, ukirudi utatuambia biz za China zinaendelea aje? Okay. That's good. Nimesubiri nione kama kuna mwenye atafika mbele yangu lakini wapi. Haya, but mchunge China sio kukula kila kitu juu huko wanatengeneza mpaka chakula. Do you know as we were walking to the streets of Vietnam, tukapata kakambwa kamechemshwa na hakakuwa kamekatakatwa. Wacha watu washtuke, wacha watu wakaribie. Mpaka wale wenye walikuwa wanapika wakashtuka. Wakasema, "Msijaribu kupiga picha." Tuliona kambwa kametandazwa vizuri karibu kakatakatwe, lakini kalikuwa kameiva. Nafikiri kalikuwa chemsha, kambwa chemsha. Huko bado tunakula, kuna wali unaenda unaona hapa ni kwanza kadinoho kamefungwa vizuri. Mpaka unakamisi. Hata na misi hiyo dinoho. Sababu hiyo dinoho vile imefanywa choma, hata huwezi jua ni dinoho ya kawaida. Snail. And that thing is so sweet. Anyway, tuliona na pia rat na kapusi. Hizo kwanza zilikuwa mahali pamoja. It's so interesting. Juu mimi singezikula lakini naziona. Nikizio na tukrabu. Tutakotea. Tungangi. Tule tukrabu tunakaa hivi. We. Guy. Anyway, seafood is not my food but hizi za wanyama ni better kuliko hata seafood. Kwa hivyo kapusi na rat, I mean they are a bit better than mbwa. Afadhali kapusi na karat. Mbwa kuna vile haikuleta nini lakini anyway. Ndevu ile guy. Ni vizuri kuenda saa zingine unajionea. Twakorie kagui gakomethio wega gachemsha. Katari gatinangie. Tukero tutikahure mbica. Tuiguire uru tu ni twendete mbica. Kwaje twenda kuhura selfie nayo. Gai. Mugire na wira muingi muno tondu mugira kona kahiu. No riu gutikiri uhoro. Shikes kapia ndagitheka muno makiria. Me too, I'm visiting there soon. Karibu sana Veronica. Ebu import unite, I do clearing for you. Oh, Anwadia, you do clearing. Okay, that's good. Haya, na mbona uniambiangi? Simu huko ni how much? Ukinunua simu hapa Samsung like S23. Anything S23 una save. Actually nimeona ukinunua S23, no. S23 Ultra una save around 65,000. Ukinunua ile Fold 5 una save around 100k. It's so nice. Mbwa, yes, mbwa. We. Anyway, now I see you enjoying your time maximum. Aki, tumeenjoy. Hiyo nao ni ukweli. Gai, sirarugo huko ciina camareke inde mwire. Tagatino hoge kona gacenji kau. Gachometwo we gacoka gakunja kunju. Ona guci ningirari teite kumenya ni gatu kau. Gakunju we gareke inde mwire. Gakahana cama. Dino hoyo nginengerwo na ikorofia ritinangitio wega. Ukumiria utekumenya ni ndu iyo. Arafu guku reke inde mwire. Mbeca cia guku ni njega. Ni kuma ria ndokire nduire ndi millionaire. Ini tondu mbeca cia guku ni urona nginya 500 cicie karatathi kamwe. Ni nduire ndi millionaire guku. No reke inde mwire. Twacoka Kenya he kindu gigatugutha. Gia kuma millionaire gucoka gutiga gutuika millionaire niki? Tondu milioni ya guku ni ciringi 6,000 cia Kenya. Inde mwire kai. Guku tutire tu millionaire. Ni tari ngoretwo ndi millionaire muno kuma ria ndokire. Ni ndigwo gucoka Kenya. Tondu Kenya ri
Ũngĩgakinyia mirioni nĩ wĩikaraga gũkũ mirioni nĩ ngirici cia Kenya. Koguo gũkũ ngoretwo ndĩkĩrĩ millionaire, otherwise mũraria na millionaire for now. Andũ arĩa marĩ mathiĩ China nĩ matige badila uje China na hizo dinoho ziko mingi huko. Kwa nironie kagui kau tuonire ri. Kai, wani ũngĩkarĩa nyama. Kagui gakometio wega turei-inĩ ke kahĩu chemsha. Ndiga nĩ ũngĩkarĩa nyama we. Na kanyũngũ karĩa tũronire gekĩrĩtwo tũnyau na tũratanda tũbĩa. Na no ũrathiĩ wakora andũ he mũndũ ũkonjora kwamĩra hau akamba kuoya ho. To dinoho natuo tũrarĩo faster gũtirĩ gũte time. Tũu tũrarĩo mũno. Koguo for your information mũraria na millionaire wa Vietnam. No ndacoka Kenya milioni ĩyo nĩ ngirici 6. Kai na mwĩhokeku. Jogu Lincoln geithĩka mũno makĩria. Andũ a ndia. Yes. Ai, shawarma. Karize njo mambo. Aboi wa Kamiras. Ma ũtathiaga oigaga ngui ndĩrĩagwo. Ĩyo nĩyo thimũ ĩrĩa tũroimire nayo gũkũ. Atĩ ũtathiaga oigaga ngui ndĩrĩagwo. Na matingĩrĩo nĩ nda. No ta ũrĩa ũngĩrĩa ngũkũ na ndũrĩo nĩ nda. That is it. Ngui wa ngui ndũng'ũrenjo. Mbwa inakuliwa vizuri sana. Sijaenda hata huku sipendi Chinese restaurant. But they are doing matingĩraga Chinese restaurants. Na kio mata ina experience ya nyamũ ici. But zinakuliwa vizuri. Si tumeona watu wakikula. Tiga ũgũra ikaranagia na mũcina. No ile by the Vietnam ri. Ndio gũgikwĩra from here to China is 3 hours. Koguo China gũkũ nĩ aingĩ mũno. And therefore, hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ kũrĩa buffet, you realize irio citũ nĩ ndukanu. So there is African food or normal food. Na rĩu he harĩa China makĩigĩrwo ciao cike. No tũrahetũkagĩra ho tu no ũthiĩ one gatinoho nĩ kagĩra wĩcirie gũkarĩa. No ti ciothe tũngĩkĩrĩa. Tũna dinoho nĩ mĩthemba mĩingĩ. We nĩ njũĩ dinoho nĩ mĩthemba mĩingĩ. Nĩ ũgũthiĩ ũkore ona tũgui tu no mĩthemba mĩingĩ we gwitũ tũngĩrĩka. That is it. Ona tũnyau tu no mĩthemba mĩingĩ. We mũthemba ũmwe wa kanyau. We ũĩ kanyau nĩ kanyau. No he kanyau kangĩrĩka. Ni gatarĩ ga gĩthaka. Kanyau domestic. Kanyau kega. Wanyita ũhoro ũcio. Hena tarĩu tũgui rĩ. Ũtarakĩrĩa mbwe no ũrarĩa kagui ka mũciĩ. Shama. Kagui choma gũkũ gatirĩ na goro by the way. Gatinangĩtio ũguo na mũcere na kĩrĩa rĩ. Na tũmaboga ũguo rĩ fresh rĩ. Ũthiĩ na goro. Mbeca nini mũno. Andũ a ndia. Kai. Akĩngũire. Ui pastor gũtũra ngano. Ndarĩ ona maũndũ ta macio. Ngwĩre nĩguĩra pastor ona ndangĩhĩtio ũkorwo nĩ arĩte kĩũra. Ciũra cia gũkũ cama woi ndũkwanja gũkũra ura mũno. Ciũra cia gũkũ reke ndĩmwĩre ciĩna cama. Nũ waigire ciũra nĩ njũru by the way njũrie. Nĩ harĩa twarerirwo tũkĩrwo ciũra nĩ njũru. Anyway, ndigane na topic ĩyo tondũ ndĩrakeria ipatire Benjamin. John Maida ndĩramenya nĩ hĩndĩ tũrarĩa capa we. Thikĩrĩria rĩu ti ũhoro na kũrĩa capa ithuĩ tũrakĩrĩaga ciĩ hau. Na ũrarĩa na mũcaina akĩrĩaga ciĩ hau. Rĩu tũngĩiguire rĩu tũgwĩka atĩa no nginya tũrĩe. Gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Kaba we araigua ĩ story nini kũmĩona ĩ hau ngĩrĩa. Gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Atĩ no ta ũrĩa mũcaina angĩona angĩigua ũru akĩona ũkĩrĩa ngũkũ igĩa araigua gũtahĩka. Ai. Andũ marĩaga ngũkũ atĩ ũkarĩa nyoni. Mũga atangĩehera akarire nyoni na kũu. Ona ũguo noguo maiguaga. Koguo hey. Yeah. Tigwa ibondo wale vile nikulia thamaki akiwa kila kile. Niĩ by the way reke ndĩmwĩre, you know me I'm so choosy. Kĩndũ gĩothe kĩarehwo ndĩroragia nĩkĩ. Ndikagwĩka mistake.
ona hanini ku kindu kia reho ndiroragia what's this nyambe menye wega nigetha nderwo ni ngukuri tariu ngihitia uhenie ni ndaria kai we ndigenda itheru ngukite kumugeithia. I want to partner with you. Please give me the procedures. Jogu Lincoln gwiciria no tucamanirie WhatsApp nyandikire kwetukira 0798 008 008 0798 008 gwiciria ni gwika uria ni ukunginyira njokere namba iyo ni 0798 icio ingi wikire 008 008 ni ukunyona hau rucio ngorwo uri mwega rä koguo må gä na mahinda mega na no gå koma kaigä ndatwokera rä u tå roke gå kiumagara amwe marore na Kenya arä angä marore na China na nä getha å ndå å cio korwo rä mwega. Rose Gold, mambo hii topic hapana. Hii topic ni sawa, unaona ukitoka Kenya ukuje huku hii topic utaipenda. Ona ithuĩ tũiguaga tarĩ ng'ano twĩ Malaysia rĩrĩa tũravukire tũroka gũkũ niĩ gũcemania na wa mũtĩrĩ aigĩrĩirwo rũgĩo igũrũ na nĩ mũhĩu ayayaya hau nĩho ndĩramenyire rekei ndĩmwĩre nĩ wega kumagaraga. It's always good kumagaraga ũgathiĩ ũkerorangĩra we koguo akavirio ni kweli inakurango. Okay, guku ndinona kimbu but I'm suspecting cirio kuo tondu no igua hau no handu hamwe turathie thirathie na kuria njua kari tucikore kwa wingi turarimika weno kiria meini na ku thini ku turona akagui no kundu turakiragira uguo hi tugithie museum. And actually ndimenya gore twahotire guga sport and I'm lucky to have spotted it nigetha ndigage kuigua ndireonera geka heu kaigĩrĩirwo rũtara-inĩ wega gakigeria kũniara karĩ chemsha. Koguo niĩ nĩ kwĩrwo nĩ kwĩonera na maitho makwa ndona njĩra ũhoro wa okay. Haya, salimia Elda na Pastor, ndawasalimia sana. Hi Freshia, mambo vipi? Ndakuona no woka githeka muno makiria bethe ngugitio ndimugeithie tano ima guku Vietnam tukoima gukumenya wa rucio guku koretwo Hayat Regency na ndona mukawa uyu wi kundu gutigate thiini wa thi ni ndona kwina guo India, kwina guo Addis Ababa, kwina guo ni guku ndona wi kundu kuingi we kundu kuingi muno make sure usiturudishie uturudishie our pastor and elder, lazima niwalete no nginya ndimarehe but turokite courtesy of Cooperative Bank. Cooperative Bank ni marehaga andu benchmarking every year na koguo next year no goka of course matwaraga andu mabũrũri matiganĩte, so we are here courtesy of Cooperative Bank of Kenya na irakiri thabarĩ njega muno makiri. We really enjoyed 10 good days, actually 10, I think it's about 12 or so, I think 12 days. Koguo John Maina, choma zone za huko basi ni moto sana. Huku zinawaka. Ya ukoragwo ni jeshi, nona jeshi tere ikora handu haria kama kisika tidege kunyita riu ri guku ri jeshi ri ikuguthukere gakura kagwichoma yetu ni fresh customer, shika kadogo uonje guku mundu acabithagio kagui gikoje gacerehura wega shwa taigwe nyama ito hahoria ina cama ukuri haka na haria riu ni wicagurire koguo ungihatuka uguo ugikira uguo makorwo mari ingi muno makigeria kuhita na uria kagui hao na undu ucio wako kiri mwega. Lois Kirago, nitasalimia sana. Thank you so much. Sabuiwa cameras kagui choma ndakwira ma riu ni mukige na mahinda mega ngugitio ndimugetie briefly at least nigetha tukiterete kidogo ndimwire maundu maria tuonete guku na koguo rirakiri ihinda riega muno na ihinda ria kirathimo and we really enjoy it, so mbarikiwe sana. Ndinona thungura no ngwiciria cirio kuo
ciakagui mũndũ gwĩtwo Njogu Lincoln. Ngai nĩ ndĩte mũno. Anyway, Shiko FM mambo. Miriam geithia basi na Maina nĩkũmageithia mũno. Hizo bado nazo kwa traffics zilinishoka gũkũ nduthi cikoragwo gũkũ by the way shopping center kana town city ya Hanoi ina to scooter ndiona thaĩ boda icio ta scooter milioni 3 na nginya thaa ici ndacũthĩrĩria haha ndona no cirabanga raini na nĩ ũtukũ. You can imagine nĩ ũtukũ na no cirarũgama traffic nĩ cietereire matawa nigetha ithiĩ. So this is a city that has a lot of order. Njigua Sakaja akĩaria ũhoro wa sijui ya city with order. Ngarigwo nĩ order ĩrĩkũ ndona maũndũ marĩa megũkũ na marĩa megwitũ. We are really we are slightly behind. I think we are very far away from even being behind. Tondũ ũngĩrona mũtaratara nginya wa system cia bara ciao na ũrĩa andũ gũkũ matarauna watho atĩ akorwo nĩ gatuthi no nginya geterere matawa kuguo na tũũ nĩ tũingĩ tũrarũgama hamwe twĩ tuothe. Kenya ĩrabatara deliverance on a serious note mũndũ gwĩtwo Miriam. So at Miriam tupitie Portugal. Okay. Amoyo, banks do that. Hapa this year walipeleka watu Dubai for 5 days. That is it. So we even happy. Ugo mundu arore fengire ari agoro fengi utije goka cooperative bank tondu ni ugwikora ugithie thabari ici. Riu ri nduthi icio ri tamakana nira na ndika no tuhote guciona thaa ici. Let me see if we are able to see. Nĩ goke yonera maundu mo atiga kwirorwo. Abu acha nione. Tuone. Kenyone kana iguhota gukuonia. Misi kai nĩ gegwĩtĩkĩra gaka. Okay. Gũkũ nĩ ku Hanoi, Vietnam. Ũngĩrora tũrĩa tuothe tũingĩ nĩ ũkuona nĩ tũtuthi. Thaa ici ũmenye gũkũ as we speak thaa ici nĩ thaa 5:30 cia ũtukũ. Na ũngĩrora nduthi nĩ ũkuona nĩ nyingĩ mũno gũkũ. Gũkũ nduthi nĩcio kĩo kĩndũ. Nenda wĩrorangĩre. Rĩmwe nĩ wega tũkaumagaranga nĩgetha tũkona maũndũ mangĩ. Nona harĩa nona ndĩrenda wone rĩrĩ. Haya, ngĩrora nĩ ũkuona indo kĩrĩa kĩingĩ gũkũ nĩ nduthi barabara handũ hothe. Onakorwo kwĩna ngari nĩ ũkuona no metha ici nĩ ũtukũ piũ. Ũtukũ piũ. Ndeko akorwo gwĩ taũni thaka no kaino ningĩ ndĩngĩ gĩthaka rekire Malaysia. We arafu building cia gũkũ nĩ ndaihu na ngwĩciria maronire nginya kũrĩa mwana wa Malaysia noguo kũhana. Nĩ kũndũ gũthaka mũno. A lot of order. Simon Mwangi nĩ ndĩte piũ niĩ ndĩire tene. Koguo gũkũ nĩ kũndũ gũthaka mũno makĩria. Ndĩrahota gũthiĩ live mũthenya no ndĩna video nyingĩ mũno ndĩmuoeire cia kũndũ gũkũ. Nĩ kũndũ rekei ndĩmuoe gũthaka piũ. Rĩu koguo ngwĩciria nĩ ngagaria gũthiĩ mũthenya rũciũ live at least muone maũndũ ũrĩa mekĩkaga gũkũ. It's an interesting place. Gorofa cigana thaa ici gorofa ngwĩciria niĩ ndĩ gorofa ya 5 kũrĩa kũngĩ ndĩrarĩ gorofa ya 23. Mũkawa wĩna gorofa ngwĩciria 30 kĩndũ. Rĩu koguo anyway mũkĩgĩa na ũtukũ mwega. Ĩyo nĩ taũni ya Hanoi, Vietnam. Bye bye. Rĩmwe nĩ mwaki.
tũgĩthondeke bũrũri witũ, otherwise mabũrũri mangĩ me serious mũno na mũtũrĩre wa andũ wao. Ngai agĩtũiguĩre tha. Mũgĩe na mahinda mega na tũkĩone mũthenya wa rũciũ tũkiumagara. Bye bye.